Ni ngatho muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mauranga gucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa guthiete na mbere kwenda kirathi giki ugakinyitirira uga subscribe na makiria ya uguo ugakorwo ukihe suggestion cia maundu maria tungika na nikio tohotire guciara segment no kana episode ya How We Met gagucokeria ngatho cia mwanya muno na How We Met no ethiete na mbere igaciara andu magicaria endwa o thiini wa kirathi giki muthenya wa umuthi thiini wa tabarira eno ndenda gukumenyithia ati thiini wa How We Met ni turikoragwo tukirehe mutarani nigetha agakorwo agitutariria uhoro wa meikarire uhoro wa kihiko uhoro wa uria twikaga maundu nigetha ona wana tuona ngano cia andu angiri tutigainuka tugiciragia ati gwitu nikuo guthukirire muno atuteithia kurungirira na tukamenya ni atia wega na mutarani ucio ti ungi ni Janet Favor. Janet no ko wana muona nenda-ini agitara andu na riu ari thiini wa kirathi na tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa ikinya riu tuhotete gukinyukia nigetha tugakorwo na mutarani uratwariria tutanaingira thiini wa ndereti umuthi nguririkania ati kirathi gia Karo Kinyugo Maura turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited. Atuna projects kuria mwena wa Nanyuki twina ingi kuria Masinga mwena wa Matu na ningi turi na ingi kuria Malindi ni undu uhoro makiria ni undu wa project icio iria ngwiraga atwana warikia kuriha ni uheagwo title deed within 90 days ningi adawaria na Fred Kahura niwe director wa Golden Dream Land and Properties Limited na yake ya thimu ni 0729 870822 nigetha akorwo agikuhe uhoro makiria no muthi tafarira itu turamikira thiini wa mukawa wa Sports View Kasarani kuria ngwiraga ni gukoragwo na kundu kwega muno kwa andu guikara nja ni kuri gym kundu gwa ciana guthaka nyumba cia micemanio na iharo cio hikita haha turi ni kimwe kia iharo iria cihuthagirwo ni undu wa mucemanio birthdays ona kana mohiki na namba yao ona iri house screen ni yaku riu reke tuingira thiini wa ndereti na twamukira mugani witu muthenya wa umuthi. Hi Janet, how are you? Fine, asante sana. Ni ndakena muno ni undu wa kuguka na kwenda kirathi giki na kuga ni ukwenda tutembe rugendo rumwe hamwe na andu aria maratwirorera na ndamerite ndina kahoma oi gatire karathira makunjitikiria tu hae no ti corona ndukamake thank you muno asante sana ndenda ugeithia mwiroreri witu na wiji introduce nijo no makienda kumenya nyarari eno ri hihi na mundu nyarari eno ndiagite mundu maritwa makwa njitagwo Janet Favor na ndi mwega ndi mutarani na muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ni nyendete kwaririria uhoro wa kihiko nigetha tuthondeke hiko citu niguo tondu niko haraganire muno na ni guthukire muno no gutire mundu ati tukabre mundu tukauga ati uyu ndareka uyu kurathie nona no nginya tugerie kurora haria turorira haria ruirura rurate mukaro rurorira mukaro no anyita so no nginya tugerie kubashirira no nginya tugerie kurora no nginya tuheane twirane kurathio kuhano wanyita nigetha maundu mothe magirire. Asante sana tugacokia ngatho umuthi uyu Janet ni ndiuhe maundu maingi muno tugukorwo tukiaririria uria turathi na mbere na tafarira ici tondu ni ndoraga comment cia andu aria marerorera kirathi na ngenda ku address tumwe twa maundu turia marauga na Janet muthenya wa umuthi ngwendaga twarie horo wa singles tondu ni ingi muno nyonete haria makiria kuma ndambiria tafarira How We Met ngona andu makienda muno gukorwo magicaria wendo kana andu magikorwo makiuga maundu ma mahanikiire hau kabere na ngona hari bata tukorwo tukiaririria horo uyu no Janet ona tutanaria horo wa maruo maria makoraga mundu riria wiki kana atiganirio wendo-ini ri ni nyonaga online andu magikinya handu makaria ciugo ciruo kana cio urathoni makimenereria andu aria single ukaigua ta riu mundu uga ningi twa kuhikania ni ndingihikia mundu ina mwana no na hihi ona ndoi kana ucio wina mwana ni kunyitwa nyitirwo kia hinya kana ni atia gwathire na ciugo icio ni ikoragwo igituma andu maigue uru muno na kaingi tukaririkanio any woman who is married is a candidate of gutuika mundu single ta twire atiriri Janet mundu atuikaga single niki kana ni mutumia kana ni muthuri ni itumire kuituaga andu single okay wa mbere ukihika ri kana mundu uri ungi akihikania ri gutire mundu njugaga gutire mundu hikaga
nigetha acoke ume kihiko-ini giake niguo taru ndi Janet ri ndingihika ngie ciana ithatu kana ciana igiri ndirigiriire ati ningauma kihiko-ini kiu niguo wa mbere gutire mundu wendete gutuika single gutire mutumia wendete gutuika single na gutire muthuri wendete gutuika single nima no maundu matukoraga ukaigua no uremwo ni gukiririria niguo kana ukona atiriri kihiko-ini giki ri nie ni ngukwira ho ukeyeheria niguo ugathie na ugagituika single no wanyita Niguo. so wa mbere gutire mundu wendaga gutuika single na gutire mundu ungiuka gwaku agiciana ithatu kana igiri ende gutuika single niguo gutire nima yeah wow koguo ri ni watwira gutire mundu wendaga tondu ithuothe kana andu aria othe me kihiko-ini kana manakorwo ri u ni mundu ukoragwo wendete na ukeririria nigetha muingire kihiko-ini hihi ni maundu ta mariku maya matugaga mundu single one hindi ria wahika ri okorwo ni kuhika ni tuge ni wahika wi muiritu uhikaga nigetha uture kihiko-ini kiu no ringi ni wakorwo ni maundu mangi tondu he maundu mangi gukora wi kihiko-ini wiigue ndungihota gukiririria maundu macio no wanyita okay tariu athuri ni mathiaga makombana niguo na ni njira mutumia ndakore ni undu wa muthuri kumbana aya mani ni ndimeraga matikore ni njiraga atiriri ni njiraga mutumia atiriri tariu ri ungiura kuri ng'ombe ri urakama uthie ku no anyita kuja ni koru makiria na by the way to ni njaragia na atumia single manjiraga atiriri kaba ucio kaba ndingire no ucio rombana arombana no aroka gwaku no anyita ta njira ngikorwo mutumia ucio wina hau nja ni areririria kauga atiriri kaba ucio waku ni arombana no rainuka gwaku no anyita kiu njiraga atumia ndukore ni undu woguo urarothie ku ndanona online mundu atetete nona uria atumia magiciaga ngano online ukaigwa mundu akiuga ati muthuri wakwa ni providaga ni eka maundu mothe no riu ni ombanite mundu akamara ndukire nduikare hau ndutika maundu maingi akorwo ndurahurwo urathie ku muthuri uyu ni arakurihira nyumba muthuri uyu ni arakurihira ciana muthuri uyu ni areka kila kindu ati ni urathie ku nduine kuja nduneiru ndwite mwathani umwire amutigithukanie na muhiki ucio no riu the more wauma njate wathie ati wauga ati ni ciana cia kuoya wathie riu ni hindi ya kuhota kumbana wega tondu ucio arombite na hau nja ri ndagukimurehe gwaku no anyita ama more kiria giothe mwakire na thithi riu akumomora kiria na niguo njira mutumia taru tha icio ngitiga muthuri ati ni undu wa kumbana ri ugiuka after miaka 5 no wathie kwanyu ni waikara niguo ni waikara ta miaka 5 no wacoka ono uyu gakora muthuri ucio ni acokire thutha haria mwakinyite nake riu mukambia ninge gucoka thutha no ni undu wake ni undu wa kaundu tukani urahe ngoma kamweke ni undu wake gwiciria hihi kana Janet andu metigira mirimu kurwario okay wa mbere ni ugitigira mirimu no riu ri njugaga atiriri okay riu ri reke ngikwira ni Ngai utugitagira ni Ngai utugitagira ona riria atumia me nyumba ri tondu athuri reke twarime no mombanaga athuri ni ombani hatari kwaririria na reke ngikwire ni ombanaga nginya otoi ona no korwo wakwa ni ombanaga itoi by the way neguo ona ndimenya ona ringi ndiri ndamenya neguo no kiria kinduragia gwake Ngai ni angitagira na Ngai ni angitagira mundu no he handu ningi ungirora wone atiriri tondu ihiko-ini ici twe nacio ri kwi handu urakinya ukona mutumia ni arwarire depression ni arwarire ki mirimu okay ni njira mundu atiriri he handu ngikinya woigue ndukuhota gukiririria no ngoigua ndukuhota gukiririria ri ndingikwira ati wikare kihiko-ini kiu nigetha ukue kana ndingikwira wikare kihiko-ini kiu nigetha uragwo ni muthuri ucio angikorwo ni arakwira na bara ya kimwiri undu nginjira mundu angikorwo kihiko giki kina bara ri bara tiga gukiririria tondu tha ici angikugutha haha ri andihie haha ri gutiri hindi hagacoka uria ndari niguo hagutura na kirema so angikorwo ni haro ri harorira niguo pio ndugaikare hau thank you kiu ni gitumi kia mbere no korwo he maundu tangihota gukiririria ugereti iguru na thi no ni kwarema number 2 okay naguo mucio uyu ni ndakwira muthuri ndabatie kumbana ati wambie kura ni undu wa kumbana haro ni ndauga urira no anyita haro na he maundu mangi angikorwo ni murahota kwaririria maundu maya mangi ri angikorwo muthuri ni ombanirie uguo turakiuga angikorwo ni mwakihota kwaririria angikorwo okay he maundu mangi makoragwo mari ma kimucii
maundu mangi ringi ma family-ini make ungigua ndukuhota gukiririria ri to gukiuma ungigika atia no ikundu ungiona nduguki no ni njugaga atiri as long as gutire na haro ri as long as ndarakuhura agikwiraga ni agukuraga ri urathie ku na guku nja ni koru na guku nja ni ti kwega nyeki yo ti green uguo yonekana ti njega urauma thaa ici ugatukana na ungi murango-ini urabatara kuu nake ucio wathie korwo nja ni muru gukira uria watiga koguo gitumi kia mbere kingitua mundu single ni haro ta icio cia kimuci wa kere ni ki Janet ungitua mundu single mutumia wa mundu angigikua ri nona ni agituika single although Biblia ni koragwo yugite atiriri maundu mere mangitigithukania andu eri mendaine ni umaraya na gikuo no anyita so maundu macio no magitigithukania andu eri menda no nie ni njira mundu ndagatige mundu tondu muthuri agithie njari ucio no umaraya niguo arakihura riu ri na wathuri aya twina wagikoma makihana guru tugwika atia ta riu agikorwo nguma hari uyu thi kuri uyu na no wakomba na ri thi kuri ungi na no gugiturwo athiururukaga wow thank you Janet riu ta twiri atiriri ni tuge riu haro ici cia kimuci na maundu maingi mundu aremwo gukiririria ni matiga mutumia kana muthuri ari wiki ni atigwo guo riu kana hihi ni tuge ni gugikwirwa tuge ni muthuri waku kana ni mutumia koguo omwe wao ni atigwo ari single ni mundu uramenyerete wendo mucie na maundu matiganite no riu ni atigwo wiki ni maruo mariko andu aya makorwo makigerera oro muthenya andu anao ni makorwo makigerera maruo maingi tondu ta riu thaa ici ria mutumia atigwe single ri ni ukoraga ringi hari arume maramwenda na mundu rume ndarakwenda nigetha akuhikie arakwenda nigetha akuhuthire no wanyita na ni ndiraugire atiriri undu uria mwega hindi ria watigwo we single either muthuri waku ni gukua either ni haro cia kuruta kou either ni kumbana gwa kuruta kou amba uhonie kironda niguo wambe uhonie kironda wambe wite kamucemanio ugi atiriri muthuri wakwa ndiramutigire ni undu wa kumbana muthuri wakwa ni ahuraga tamba uhonie kironda kiu ge thiini waku na nigetha mwathani angigoka kuhe muthuri ungi ri ningi ndukanathie na kironda giki kuria no wanyita kiria kirari andu aingi ni kwaga kuhonia kironda na andu aingi ni maremetwo ni kuhonia kironda tondu tariu karu andu maugaga atiriri na niguo andu moe na nie ndiwe marutire ku ati tariu Janet ndauma kwi muthuri wakwa ri ni undu wa ruo ruria ndauma nakuo kwi muthuri wakwa ruria ndauma na ruo ri nguthie njethe mundu rume ungi thie ngome nake nigetha ruo ruhane ta rweka atia kana nigetha ngerie kuriganirwo ni muthuri uriku muthuri ucio ukariganirwo ndangiriganira ate umetha ici rucio uthie uge muthuri ungi ate nigetha uriganirwo ndangiriganira no anyita wega ni kwamba kuhonia ruo ruu uka make sure ruo ruu ni rwahona nigetha ona Ngai angigiuka ri akuhe muthuri ungi ri no uhote guikara nake no ta rutha ici ri ndingiuma kwa muthuri wakwa na kironda thie kungigie muthuri ungi onake no amenya ti muraika no arihitiria niguo no turihitania no harigi atu maundu magutuma tuhitanie na ni uramenya maundu maya kunjika ndikuhota gukiriria ni undu wa kironda kiria kiu nikio kiratuma andu aingi makorwo me single to tariu wauma guku ri ugathi kuri ugakora maundu mangi ukaririkana no uria niguo anjikire ukona ni muru gukira riu ukona ni muru gukira ningi ukauma kuu ugathi hari ungi wiciritie niwe mwega ningi ugakora ni wauma tondu nake reke ngikwira gutire muthuri mwega gutire gutire mwega no wire ati ni kuri gutire akoragwo mahana-ini uguo niguo ndakwira ndanake angikwire o mucio ni uri gathina kaguo na nduka o mucio ni uri gathina kaguo na nduganecirie ati kwi mucio perfect ati riu ndi Janet ngwira atiriri gwakwa kumarire twahikanirie tutire twahikanira maheni moru maheni gutire mucio tari ngahiha na gutire mucio andu matahitanagia na andu mahotaga kuhumbira ngahiha ici ati makahana he riua riu ri no menya ndungithie ukianikaga thina waku so no nginya urigeria angikorwo ti maundu ati maundu manene ri no nginya urigeria kumahumbirira ni wanyita riu ngwendaga kuga atia ngwendaga kuga atiriri ndugecirie wauma guku kwa mbere ri wathi gwa kere nikuo kwega wathi gwa in fact guthiaga guthukite niguthiaga guthukite tondu riri ni ugukora atiriri uyu no ni muramenyeranite uyu muikarite nake miaka 10 uyu ri wamumenya thiku 2 kana mieri 2 no wambia guikara nake utakiuika ni aranyuaga ni arakuhithaga riu tha ici waingira nyumba agoke murebi agakwira fungueni kwanja akaringana suti murango tiga uguo thaa mugwanja cia utuku tiga uguo nginya akaga guka no ri umenye waku ni arokaga waku ni uramwitire kiumbani ni umbanaga niguo ni arokaga muthenya uyu ndokaga uka kiroko ati ugwika atia na ni uraumite kuri uria na ugathie guku na ukagia mwana ugwika atia
na nikio ona andu ni maratura me single tondu wauma kuria no wagia mwana woka guku no wagia mwana wathi kungi ukagia mwana ukona ndu kumiriria guthi kugia mwana wa kana kundu kungi nona Janet tanjira atiriri niki gitumaga ngoro ya mutumia yende na ihoke na ihenya niki gitumaga totari urauga no mundu no ume haha neciria haria ni hegega kana one kweri kuringana na mundu yaria kana uria nyamukira ri ahota kunyenda na ngoro yake kahorera hau niki gitumaga atumia wa mbere ni mari ngoro huthu muno tondu wa mbere ri Ngai ni wendo niguo na riu ri atumia ri arume merirwo mendagia atumia ao niguo na watumia ni makoragwo na ngoro huthu muno mutumia no oke thaa ici onane na mundu na marie nake na ambie kuona ngoro-ini yake atiriri nanga mundu ni mwega ukirora ndirai nake no nigua ni ngoro yake ramwira uguo tondu nao ri makoragwo mombitwo mari na ngoro huthu nwanyita ya kumonia ati hihi no kwagirire riu tari wanyitana na mundu rume ucio akona uyu anga ni mwega kana ringi ni atworoka out kau ni atworoka out ni akenio no na riu akona riu uyu ri uyu ni mwega gukira uria wakwa nwanyita akagwa magerio-ini na ihenya tondu ngoro ciao nacio ni ikoragwo iri huthu nwanyita ya wow Janet hari undu ndirenda riu utwire tabarira-ini no ri ni ndakwira tumiambiriirie no ria endwa macemanirie no ria ihiko ciao cirathi na mbere amwe aria twikite ngano ciao ni andu mari ihiko-ini hau mbere hihi gikua ihiko icio no magikiona endwa angi na no maragitwarithia muturire na mbere angi tu ni kihiko kiao kia mbere na no marathi na mbere no riu uhoro umuthi wi haha uguo hari aya maracaria endwa na ni andu nyendete muno eroreri atabarira akirathi gia Karo Kinyigo Mwaura ndenda Janet wariria andu aya o hanini tondu ihinda-ini riri segment-ini na gucaria wendo ri kwina andu makwiyumiria makienda gukinyira mundu no riu magukurana ati uhoro uyu wa gukorwo ati mundu ni genuine na gamaka tu mundu ndakaingira mutego-ini wa riri mundu ni arona wi ruraya koguo geciria we wi mwega akaigua hi wewe mwalimu kana hari ka biacara urutaga kana akaigua tu maundu turia wina tu hihi agaguka na intention ya wendo ukumera ati uhoro wa online dating mundu te wacemania nake no ni urenda partner ni ati atungi mateithia nigetha mamenye uria maguthie gacira gaka nigetha mamenye uria makugira nao magie andu ao nwanyita wa mbere twambire tugo gutire mundu wendete gutuika single niguo na gutire mundu wendaga gutura ari single niguo na muhikio wothe kana mundu rume wothe ni eriragiria gukahikania wanyita na muhiki nake ni eriragiria gukahika niguo so gutire mundu wendete gutura ari single ni undu redi ngimwira ni atiriri mundu onana na mundu ri kana ni online take time ya kwenda kumenya mundu ucio tiga gutengerera ni wanyita tiga gutengerera ati tondu nuwona aingi maratengerera tondu ni marona ringi mundu ucio majuu ena mbeca wanyita ukamba ukariganirwo atiriri mundu uyu ri no kwe majuu nena mutumia wake no korwe majuu na atigite mutumia wake Kenya no korwe majuu nena mutumia ku arahenia riria matari na mutumia wake ni wanyita so no nginya mambe mundu a take time uga take time kumenya mundu ucio ni wanyita nigetha riri hindi ria mugakinya guikarania ri ndukanerire tondu okay mundu no ume majuu aturaga na mutumia wake majuu no ni moka matari atumia niguo mundu agoka ari wika niguo ni oka ni akuhenia kwira atiriri ni ndire na mutumia niguo no wetikira gukoma na mundu ucio ni akuhe mwana baadaye ucoke wigwe mundu ucio na mutumia nena ciana ciake no orira uguo ni wamba waheo mwana niguo riu kiu ni kironda wamba weigirira ngoro-ini yaku no anyita ni wega kwamba go take time ukamba kumenya mundu tiga kuoya na online ati ukoya mundu ou ati ukamenyana na mundu thuku igiri ukauga ati no wamenya mundu ati riu ni uguo riu tondu ena mbeca ni uguo na mugeka uhiki by then ni nyonete andu mekite uhiki mundu akauma majuu muramenyanire majuu ona mutire mwa meet Kenya mwa meet ritane mona mukabanga uhiki ugicoka kumenya in fact mundu we na family na kuria na hindi yo mwikire nginya uhiki wa kanitha unjire atiriri mundu ucio ri agutihia handu haigana hanene muno mundu ucio ni agutigana kironda kinene muno kirondo guikara ugikahonia so ni wega go take time kana kuonera mundu online kana kuonera mundu ku ni wega go take time kumenya mundu ucio kumenya mundu ucio umenya kana ni kumwitikira no ikure tugire kuri andu manyua njohi kuri angi mendaga kuhikia atumia kanitha kuri angi nona abo umenya mundu uyu akoni anyua njohi ri ni ngumwendo
nigumwenda ahana oguo no anyita ukoro kimenya tuma although ndungimenya mundu na muthenya umwe na ona tiga muthenya umwe ndungimenya mundu ona mwaka mugima ona ngidate na mundu maundu make mothe ndungimenya he maundu mundu aroraga he maundu ngirora umenye mundu hindi ria muradate nake na he mangi ungimenyera nyumba ukamenya moikarania tondu tariu tha ici ri ngwiraga andu atiriri handu nyuma tariu tha ici ri okay na nindiraugire kihiko ni kiri thiri andu ni matigaye kuha kihiko gitire na thiri kihiko ni gikoragwo na thiri thiri ya mbere ni kuga uu hindi ria ndamenyania na muthuri wakwa ndiamwirire ndakomete na athuri aigana ndingimwira iyo ni thiri number 1 tariu tha ici ri ungithio mwira atiriri ni ndakomete na arume igana ona nae wakomete na hike igana ona ni uramenya arume ri ona ngijira tariu tha ici na ndikihiko-ini gutiri undu ndingika no we no nie reke ndice kuga ari turaririkanaga akwambie gwiciria ng'ani ari u ucio ngi wake ari u riu ona wacererwo nganita kuuma hari umwe wacio na nikio ndaugire kihiko ni kiri thiri imwe niyo wanyita na kwi mangi mundu agibatie kuga ndugatinde ugikihitha kuri andu mauga kihiko gitire na thiri no ndakiheana thiri imwe ni kiri iyo ni imwe andu matige kuga kihiko gitire na thiri ni gikoragwo na thiri na iyo ni imwe na Janet ni ritwira uhoro wa thiri muthenya umwe na kana ni iri ugwati tondu riri te imagine andu amaikaraga handu makagura indo na matiiraga atumia matiiraga athuri makiraga ona tundu uguo until muthenya ura mundu ucio akehera riu mwambia ngahiha kana indo ikorira thi ni ritwira muthenya umuhoro wa thiri kihiko-ini njigwa nginya kuri andu manyitagwo ni maundu very serious bukamenya muthenya umwe thigari ciukite ta haha wicoka kumenya we wiciragia ruta wira bengire uracoka kuigua ni ndeto muthenya umwe ni uritwira horo wa thiri turiari horo wa thiri riu Janet ri ni tucoke haria ha kuhonia kironda watwira no nginya mundu akoro ahonia kironda atanathie thiini wa relationship wengi na turenda nigetha tuteithie mundu wina matanya ma guthie relationship wengi mundu ahonagia kironda giake atia ni tugende kuhurwo wahurirwo ugitiganirio kana muthuri waku agioka na mutumia ungi nyumba we na ciana ciaku mugithi guikara nyumba cia ukombora na hiyo na ni mwakite ugitigwo na ruo ruingi muno ruo ruru ruhonaga atia Janet no ngimenya atia riu nie ni ndakinya ha kuhona wa mbere no nginya uria njugire no nginya wambe take time ndugatengerere hari mundu rume ungi amba we ikarie we wambe take time we uria atiriri nie ngihurwo ri ni atia ndirekite no wanyita tondu gutiri ndungi ukohuritwo uguo ni wanyita nie ngihurwo ri turambaniririe hana muthuri wakwa turatwara no turakinyania haha no wanyita undu ucio wambe wicirie horo ucio no ndikirathiri anga mahuranaga uguo ni kuri athuri okaga uguo aringite murango ambiti kuhurana indi to amuria umako na uma na kuturauga ndakwenda kurio no ugitigana nake nie ndemeraga ndugitigana nake atakire na haya tamenya ni tuguka kwariririo horo wa bara ya athuri haha uria muthuri ahuragwo na haro reke inde mwire athuri ora mahuragwo muthuri ona ari kiumbani agatiga ndi mwira uria amahuragwo na haha cold war ndukire ndutigane nake nona ni ngira thaa thita ndimeraga muhingurire mwikirire mai ma gwithamba mwikirire irio muhe kila kindu yes reke ari ahone thie imugakome ndugatindanire nake reke rucie keguo eka o uguo ndakwira ndukarakare ati wake gwika maundu macio ndukamurume ati ndukamurie kiuria na okaigirira thimu yake haria iguru ri to ya thimu yo kurumania thimu ya ndukathome message ona ndukageri urahutia yake kiri uretho gugikora thimu yake ri thimu yake ri wona kanayo ri aigirira metha-ini oyaga ugakurumanio gukameiga uguo okai muigwe wona ya horo ri mwire ithiang'ania thimu ona ndukende kumenya no urahura ona ndukerorere thimu yo tondu thimu yo ni iguguthukia mutwe athuri mahuragwo bara ya heho no ngienda wega ndukang'ang'ane na muthuri tondu the more urang'ang'ana nake nirio uramuhe power ya guthie the more urang'ang'ana nake ati mwirage ati ngoma ino anga ngui ino anga uma kwi mara anga wega ni hindi ya gucoka ndutigana nake no riu akwamba gwiciria atiriri hihi nyina ng'anie kana ke aronire kimundu kana hihi he undu aranjirira uguo niguo mambagie gwiciria kana hihi ri he kaundu aranjirira hihi nona mundu rume ambie gwicokera uguo tamenya ni agutiga
tamenya nä arä agåtiga nä magåtiga tondå kå rä magatatigaga wagåtiga nä agåtiga må hå re mbara ya heho ndå tigane nake nä kä kagotaga gå kua kaä tå tarona andå makuite nä ma depression atumia makuite nä ma depression makuite magatiga å rakua nä kä å tige twana twaku tå kä hera å ratiga ciana nä å ndå wa kä ciana ici ciaku ciåkage kå rerwo nä side chick gwaku nyumba na hindi yo uratiga ciana ciaku ugithie kundu tigana nake oka thake na nduhingure murango yeni muhingurire reke ingina na ngoma ciake o kuria uma kana umako kana muhingurire ariga gwatirire okai mutumia wakwe mukigu atia reke akuonage we mukigu no we ni uramenya uri ureka. Oh my god, yeah. Hindi yo mutumia gikeno giake gikumako eka tundu turiendete kana nigetha akene toru akwa muthuri ni worari gikeno giake ni agarurukire ni ambirie nginya ndokagari mutumia ni kiki mukena ni ciana ciake ciana ciake na ambie gukenia ciana ciake ndwa ciana ciaku ndutware out niki sade wona wathi kanithari wauma kanitha mutithie swimming ona njira ona atumia ona ndoingira swimming ndwambie go swim eni na cio ciana ciaku itingire mutiambie gwikenia ona arugama mai-ini thiini ona no nduthiurugame ugu winyitirire cuma wagikena urakiona twana twaku haria mukire ingi swimming niki tutigetikira kurwara mutigetikira kurwara depression hapana. Okay, uyu wa kinyukia njari no ogutwiraga ati mundu ambe thikiririe amenye ni atia kurathi na mbere igwetha utarani ni guguteithia mundu ku heal nigetha ahote guthie into the next relationship. Na njiraga andu atiriri he maundu matafatie no andu aingi matwaragira ringi ahunjie nginya maundu nginya ma bedroom na ndirerire andu he maundu muhunjia tafatie gutwarirwo na he maundu ufatie gwetha counselor no anyita na ndugagithie ukiraga andu naku ti wega uthiage ukiyanikaga njiraga mutumia tarutha ici ri no nginya ukorwo we very careful ukiaria ndeto cia gwaku mucii tondu kuri muhiki ungithiere na hau auge atiriri ngai niguo atritaga muthuru wake ni no hote kumuigo o uthite kumwira ogu no gwa kuhituka na muthuru waku akwambia kumwetha ogu araigua were umwikaga ko ni umwikaga matharo uri akwambia kumwika kaundu kengi kega ukaigua ni murataguo we nyumba gwaku kai mwega no anyita so no nginya mutumia akoro ari very very careful. Ni njira mundu ungienda kwira ndeto ciaku either no ukire family no ukire mundu wa family kana mamu wanyu kana okoro ti uguo ri no wethe counselor na hau mwarie nake akwire uri ufatie gwika no ndugagithie ningi ukiyanikaga. Okay, kogwe Janet at the point giki kia mwisho tucokeria riu nie ni ndoka haha online hari kirathi gia karo ri ni ndona he mundu ndona ta tungifit ngoro-ini yakwa ri niki giki gikuni convince ati gutire maruru ndiraringia ndaraca kuma kuria ndiraumire nginya guku njerekeire niki giki gutuma njigwe now I'm fine hakiri ciakwa ni njega ngoro yakwa ni njega riu no thie into a new relationship. Ngoro yaku igugikwira ngoro yaku igugikwira ati ni wahota kuririci undu ucio yani no wahota gutigana na undu ucio wahitukire tondu wa mbere muturire no nginya uthie na mbere ndungitura ukuite undu umwe no anyita angikorwo no watigirwo ri angikorwo ni mwekanire atia ri angikorwo ni uraigua ndungihota gucoka kuu ri murekererie oigue ngoro yaku fiu ni ahota ku release mundu ucio nigetha uriganirwo ni mundu ucio na nigetha uhote guthie na mbere tondu wa mbere ndungihota guthie na mbere utambite ku release mundu ucio utambite kuhonia kironda kiu mundu ambaga gwitikira one wambe wiyende kwiyenda no korwo wina twana wambe wende nginya ciana ciaku no anyita kwiyenda wamba witikira ugie atiriri nie ndi Janet na ni ndateirwo ni muthuru wakwa na tondu ni ndateirwo ndigutura hau thi ndigutura ati haria thi tondu ni ndateirwo no nginya hote guthie na mbere no anyita so ni withambe na ukire ringi gwithamba na gukira ringi ni kwamba gwitikira ni gwathire uguo gwathire na gutiri undu ungiuka ringi njoke na kuria thutha itikira uguo ni gwathire uguo na nigetha uhote guthie na mbere ngukuria tukiamuthia Janet nigetha nguhe time ya gugoka hindi iyo ingi Janet kurira ni kwega ngihona ri kurira ni kwega kurira njagirwo gutigwo ndire maundu macio okorwo ni uraigua kurira ta thie bedroom na ndukaririre mbere ya ciana ciana nacio ni kugia stress tondu ndona mutumia utecetwo ni muthuru wake
agoka akuririra mbere ya ciana no na riu ciana nacio ikambia kumuria mam what is going on wanyita so ciana icio ri na ni ciana ireciria ona cio no ukore ni cianyitwo ni depression thina hau thiini rira uria wothe ukwenda lia na maithori ni mateithagia mundu thiurire na hau thiini urire nginya wigue ni waigania maithori ni mega ti uru kurira oye to ni nyonaga andu makiuga just cry it out ngarigo kana ni ngurira thire kaba kurira mothe wigue ni waigania kurira piu ukarira ni wega Janet hindi yo ngĩukenda twarie horo wake nigetha mwiroreri aikare etereire ngwĩciria no tukaria horo wa kĩhiko bado niguo nĩ ndĩrenda twarĩrie horo sana wa ihiko ici nini tondũ nĩ cituĩkĩte cia kũra mũno tũrore maũndũ marĩa mangĩtũma atĩrĩrĩ tũhote gũikara na athuri aitũ tũrore maũndũ marĩa mangĩtũma atĩrĩrĩ athuri aitũ matige kuoywo nĩ side chick ndĩreririe atumia atĩrĩrĩ wa mbere tuĩka side chick wa gwaku bedroom ũtuĩke criminal tuike mutumia maundu macio matatu no anyita tuike side chick kuria wa mbere utuike mutumia wa gwaku bedroom utuike criminal no utuike side chick niki giatuma njugi oguo no muhaka utuike side chick kire kigusagiriria muthuri waku kuri side chick no nginya utuike kio nyumba no anyita nigetha atige gwika atia tondu riri maundu maria marasababisha muno ri maundu maria marasababisha muno ri ni uraigua atumia makirira makauga atiriri muthuri wakwa ni athire muthuri wakwa ni ombanite muthuri wakwa ni ekite ucio mbite ri tamba umenya mwikaga atia amwikaga atia nigetha ahote kumuoya athie ona angikorwo kuri uramathiaga so tuike criminal tuike mutumia no tuike side chick wa gwaku bedroom yeah my god eyo ni ugatwe elaborate makiria next time that is lovely ngamwira mothe wow thank you muno Janet ndenda turikiririe na riri haria kamera-ini please Janet ona njira yothe tu ukuhota ri tariria andu aria mamenaga andu single tondu ni ndie ndaerewa niki gitumaga kuri andu tu maiguaga matakumenda na ngarigo niki tondu togu watuhe itumire no ngoro ndiraturite ndi mutumia faithful ni ne maundu marangorire ndiona ndingihota kumiriria ndiracagura thayo ndirauga reke thina ciana ciakwa number 2 it could be what you've told us no korwo ni ukwirirwo we muthuri ka we mutumia koguo ratigo single koguo riria twama classify uguo ri ni hakwa personally ona ndi muhiku ni njiguaga ruo tondu ni njui andu aingi kuri andu esi makao macagurite ni ndikwenda kuhika na guikara uguo but kuri andu magereire ruo na ni wa maracaria endwa tariria andu aria maiguaga ku victimize andu aya ni no njaririe mundu single na no njaririe aria me kihiko-ini ndemere atiriri ndukanamene mundu tondu ni single na ndauga atiriri kiambiriria gutire mundu uhikaga kundu akagia ciana igiri kana ithatu ona kana umwe akiuga ni akauma kundu kuu na gutire mundu wendaga gutuika single niguo tigari ari mundu augaga atiriri ni kabando urende nyika tondu gukiri yo mendaga gutuika single na mendaga gutura uguo no mundu wothe wanahika gutire mundu wendaga kuma kihiko-ini giake athia gatuike single so andu aria twaragiriria atumia aria single na athuri aria single tumenyage ati andu acio ti kwenda mendete it is true onake mundu to cio ri no eriririe gutura na muthuri wake no eriririe gutura na mutumia wake no ndangitura hau ati nigetha nyitwo ni depression kana ndugutura hau nigetha okue kiugo kihiko no anyita kuri andu makua kiugo kihiko it is true ugathie uguo ukona muthuri ni agukurwaria kana ona mutumia niguo ndugukua kiugo kihiko ati nigetha uture hau woneria mucono watwaro kaburi-ini no menye njiraga atumia the moga atwaro kaburi-ini muthuri ucio wakwa kanyitirwo ni mundu mukongi mutumia ungi haria mathiko-ini haria irima-ini akanyitirwo ni ungi ndukanetikire gutwaro kaburi-ini ni ndu wa muthuri ndukanetikire gutwaro kaburi-ini ni ndu wa mutumia na andu single ni matige kumenwo ndauga gutire mundu wendaga gutura ari single mundu wothe ni endete guthondeka gwake niguo no kungirema ri ndungikua kiugo kihiko hau ni ndugukua njiraga mundu angikorwo ni kwarema ri uma ndugakue ni ndu wa kihiko tutikwenda guka mathiko maku tuguthike turiganirwo niwe ni kaba umite na maguru maku uthio kahone na Ngai no akuririkane na akuhe mundu ungi that is so true tondu twanona ng'ano cia guku bururi-ini na nja wa bururi andu makwiriire thiini wa kihiko hihi makirwo ni andu umiriria no ugakora maundu ni maharaganire no wagitwira haria mundu angihota guthondeka ka kumiriria haria ungihota guthondeka ri haria ungihota guthondeka thondeka tene
tene tene tondu ona na kuu njiti kwega niguo ti kwega thondeka hari ungihota guthondeka niguo yeah wow thank you so much Janet personally nie ningenete muno ni undu wa gukorwo na giikaro giki na ngakena muno tondu ni njui ni guteithia eroreri a kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura we are so humbled and welcome so much thiini wa kirathi no muthi no atuhe ciugo cia bata muno iria kila mundu uria ndeto eno irahutia ikumuguna muthenya wa umuthi na nginya aria magikinyukite ikinya riu hau mbere ria gukorwo kihiko-ini Janet ni atwira guti mundu endaga gutwika single koguo reke tukamenyanagirira nginya riria turaria tukamenya ati ni wega kwaria ciugo itaratihia mundu uria ungi tondu ti wendi wa mundu gukorwo ari hareri ihinda-ini riu aragirika ningi no akorwo agitutara ati ihinda-ini riu tureka tabarira ya how we met tumenye ati ni wega kwamba kumenya ki mundu ucio we wona ni we kwagiriire utwike very careful menya background yake na ari hanini nigetha ugitua itua ria guceto ukorwo ukimenya ni ati ureka wa gatatu na wa bata muno ni hau atwira ati heal fast amba hone kironda kiu kiri thiini waku nigetha nguraro icio ri itikanathie kuria kungi ningi gukihirira gukira kuria hindi iyo hau kabere kuria uraumite ngatho cia mwanya muno ni undu wa kwenda tabarira ino ugaikara hau ugathikiriria nginya ukoya time yaku ku make comment kana suggestion. God bless you so much. Lili ukaririkana hiji ciothe gu subscribe, ku like na gu share content ino na Ngai ni agukurathima wona weka uguo. Tumana Janet Favor onake ni akwira ni akoragwo na content ciake online koguo ngienda kumuthikiriria agitara andu horo wake hiko na meikarire ni ugukorwo kihunika na maundu make muno. Janet ni ukwenda gutiga namba yaku ya thimu? Ndigutiga namba kindu kiria ngumera ari Facebook yakwa ndiitaga Janet Favor, Instagram, TikTok kundu guothe ndiitaga Janet Favor na no mathi mani follow. Good. Yeah. Wow, that's nice. Yeah. Ngatho cia mwanya muno ni twakinya muthia wa tabarira ya umuthi. Sorry ni uguo nguhayaga ndina kahoma no ni gagugithira. Pole sana nginya thauti igacenjia hanini koguo hau ni mugukorwo mukini excuse hanini. Tabarira ya umuthi tukumibangiire thiini wa mukawa wa Sports View Kasarani na ni ngwiraga ni hoteli njega muno ina warie muingi muno ina gwa guthakira kwa ciana ina iharo cia mohiki kuri na gym kuri na swimming pool na kuri nginya trainer angiko ni kwenda mwana waku akimenya go swim kwa nyumba cia micemanio kundu kwa irio ona nginya gwa kinyiro kwa andu aria magikaga ati kanyamu kawita gutinda ngianirira muno tondu no muthenya. Anyway, ndenda nguririkania tutanatiriha ati kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited. Dirikana ati kambuni ino ina migunda kundu gutiganite kuria Nanyuki, twina ingi kuria Matu na twina migunda kuria mwena wa Malindi. Migunda ino ni ina thogora mubashirire o ati tukoragwo tukavite a wide scope of people tondu ni migunda hari migunda yothe gutire ukiritie ciringi 300 na ni migunda ya 50 by 100. Ni undu horo makiria ni ngetha waranirie na Fred Kahura niwe director wa Golden Dream. Namba yake ya thimu ni 0729870822. Ngai wa moyo amurathime na ungikona topic ungienda tuko tukiaririria na Janet, you're welcome. Korwo kinyandikira haria kana kuhitukira namba yako ya thimu niyo 0722919062 kana email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com. Tuonane thiini wa tabarira ingi koinikiriria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereirie na Phase 2 broti cia 50 by 100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kundu kwina mai thitima ona neighbors. Irigicirio ni Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukareke na meri 6 na wagura cash ni ciringi 230. Oho no wigwatire broti cia 50 by 100 thiini wa Precious Gardens Malindi, daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 km kuma Marereni Town. Kwina motungata ma muingi na no rimekana wake Holiday Homes. Thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marihi maya ni hamwe na title deed. 0729870822. Wabici ni Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.